no mbere ya tukinyete hau reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuhariirie mutaburuko-ini. Hatutaki ugomvi na hatutaki chuki na hatutaki ukabila. President William Ruto kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ ithano gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyeri. Atongoria a mũng'ethanĩro kũruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ agĩkorwo President William Ruto ndakamakuruhania mĩhang'o-inĩ ya kwanĩrĩra na mũikarĩri gĩtĩ na makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuga thibitarĩ iria iraheana motungata rungu rwa mũbango wa SHA iria mũkagĩra marĩhi ma motungata marĩa maheanĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 oro mweri. Na thirikari gũtũngio igũtha inene thutha wa igoti inene gũkinyanĩria atĩ mũtaratara wa marĩhi ma bithi kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen nĩ mũgarũ na gatiba. Mutauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tukirika mohoro-inĩ maitũ, President William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩa thikũ ithano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũmũthĩ akĩhũra kambĩ kaunti-inĩ cia Nyeri na Laikipia. Akĩarĩria mũingĩ, President nĩ areganĩte na atĩ kũrĩ na njama ya kũiga gĩcigo kĩa Mount Kenya keheri-inĩ, na ihinda-inĩ rĩu President ahinyĩrĩria wĩgiĩ ũthii wa na mbere oro hamwe na ũrũmwe, ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratũtarĩria. Muthenya wa mbere wa icera rĩa thikũ ithano rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6, President akinyire na mũrurumo mũnene thĩinĩ wa kaunti cia Nyeri na Laikipia. President ambĩrĩirie na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa Rumuruti na Nyuki na Kieni, na akĩarĩria mũingĩ magongona-inĩ maya. President nĩ akomithirie ũteti wa kũgayũkania mũingĩ, mĩario ĩrĩa yonekanire gũcekehio yerekeirio kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Musikubali viongozi wa chuki na ukabila kutugawanya. Nyinyi watu wa Laikipia mulinipatia kura zenu, na mimi si wazimu nisahau kwamba mulinipatia kura zenu, na kura zenu mulinipatia. Nitahakikisha ya kwamba kazi yenu ya barabara na Laikipia yetu na Mlima Kenya tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. We have one country, we are one people, and all the regions of Kenya can develop together. Ihinda-inĩ ro rĩu, President nĩ onekanire gũtetera itua rĩake rĩa gũthondeka thirikari ya ũrũmwe, akiuga atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wake kũnyitithania mũingĩ hatarĩ na gũthingata mĩahũ ya kĩũteti na kana ya kĩndũrĩrĩ. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny, one united nation. Hapa Laikipia mnaishi jamii zote za Kenya, ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa Laikipia mnataka tuingize siasa mambo ya ukabila? Rais amefika mlimani hajafika. Tumefika mlimani hatujafika. Kwa hivyo rais, asante sana kwa kuanza safari yako mlimani hapa na Nyuki. Kwangu ni hapa chini, kiteremka hapa chini, na hapa watu wamechanganyika, jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wameru na jamii nyingi zinaishi hapa na Nyuki. Ndio kana teguo. Maũndũ megiĩ ũrĩmi, tabarĩra cia waki na ũkui nĩ monekanire kũheo ũritũ mũnene mĩario-inĩ ya President, gũkũ akĩrugũria thoko, waki wa nyũmba cia raithi, tabarĩra cia ũtambia wa thitima kũrĩ andũ matanyihĩire 15,000 iria citanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gũkinyĩria mweri-inĩ wa Novemba mwaka ũyũ. Na mimi nataka niwaeleze, kuna wengine wanaendesha propaganda potovu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii. I want to assure you, there is no community, there is no county, there is no region
that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people with a common destiny, the people of Kenya. Mwena-ini wake munini wa President Kithure Kindiki uria uri na President thiini wa icera riri augite ati wonjoria wa bururi riu ni ukurite na ati tabarira iria ciothe cikoretwo cikwamite ni cikwambiriria gutwarithio na mbere guku na watongoria makigathiriria President ni undu wa kurongoreria tabarira cia ukuria. Rais amekuja hapa mambo ya shule, mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima na mambo ya maji. Na hiyo ndio kazi mulipatia rais awafanyie. Muthenya wa rucio President agakorwo kaunti-ini ya Embu na Kirinyaga. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Na riu icera ria President William Ruto Kirima-ini niricemanitie na uregani kuma kuri atongoria aria manyitaga mbaru uria wari munini wa President Rigathi Gachagua aria mari kuruhanitie na kwaga oma wa tabarira iria thirikari yambiririe. Senator wa Murang'a John Nyuto niwe ica ikuhi kuria President atige kuhaka Gachagua ndoro akiuga niwe watongoririe mihango ya kumuhagura bunge-ini riu akiuria atongoria ngita mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro manyitanire na mwaho wa Gachagua kuruta mahitia thirikari. Waira gikari na ceceni cia TV na radio kuma Kirima-ini, President William Ruto thutha wa gutumiria kwa ihinda iraya ni araregania na gukuruhana na kuhagura munini wake wa mbere Rigathi Gachagua akiuga ni ambunge makinyanirie itua riri. Ni mierio iria riu yamukiritwo na uregani munene mwaho wa Gachagua. Senator wa Murang'a John Nyuto akihithuria kimanjika kiria ambunge mahakirwo kuhamurithia Gachagua. Ageciria uria we ahana niguo andu othe mahana. Agacoka akauga uria ambunge mokire makiamba makimwira ni marenda kuingata Rigathi wa Gachagua akirega. Ria keri magiuka akirega. Ria gatatu agitikira ucoke utwire tiwe waingatira Rigathi wa Gachagua. Na to uguo tu na ni ndarigano ni kuga na githungu. Ndari Senate na Senator mwari hago milioni 10 aikie kura ya yes na ni William Ruto of course wakora watumanite mbeca icio. Nyuto arauga President ni onanitie koga kwihokwo amuna kamite-ini cia bunge ni amatirikire o ginyagia kuhamurithio na mugaru na mierio yake ati itanya riari kwamukira thirikari ya urumwe bunge kuma gicigo kiria President aumite matia hamurithirio kana guthamio kamite-ini ciao. Andu othe mamurehire Kirima makimune support othe ne igatite kwambiriria Rigathi wa Gachagua ucio ni Ndindi Nyoro. Moses Kuria ni afutirwo akineo kawira ati ga kumu advise na William Ruto gutie mundu mutaraga koguo Kuria ni mafutirwo. Mithika Linturi riu ningi muturi ni arafutirwo ati ni aremwo ni wira kario andu akirima maremagwo ni wira. Uguo niguo William Ruto atuite na niguo areka o karia gathie gukiria mutwe kangituika kamutongoria Kirima akagutha mutwe. President oho ni akuruhanitio na kuheana mutaratara wa tabarira cia uthii wa na mbere itariho na ingi imwe cia ikirikana ni cia thirikari ya President Kenyatta iria ginyagia riu cia kwamire. Aracoka arauga uhoro wa barabara ati yumite Kiharu ikaringa Maragwa ikaringa Kandara gutiri barabara ya mau teyo na ta mundu wa Murang'a ndaigua no ngorwo gwite mathabu muno ingiaga kugo. Gukiri uguo Nyuto ni ateteire mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria wonanitie kurano na President Ruto kuma hamurithio gituro-ini kia muikirigiti wa kamiti ya budget bunge-ini rigu akimuria nyitane na mwaho-ini wa Gachagua. Ni aratuhenirie horo wa Ndindi wa Nyoro. Aratuira ati ni arageria gukuria Ndindi wa Nyoro na riu ni ngwendaga no agitikira tutaririe uria mutongoria kuragio na kubutwo. Ati ni ndirakurio ndi John Nyuto na kubutwo. Karugo wathango arakurio na kubutwo. Metho arakurio na kubutwo. Murango arakurio na kubutwo. Ati thukuru ya William Ruto ya gukurio tongoria ri ubutagwo nigetha riu agagukuria warikia kubutwo atwire thukuru ethomagwo uguo ni iriku. Ndindi no ateteirwo na ikundi ingi kuma kaunti ya Murang'a iria ciukirire President Ruto thutha wa kuga ni ararera Ndindi kiuteti makiuria cia niki yagire kumuhonokia giukirirwo ona kuhamurithio bunge-ini. Wambagiria thabari ya Kirima haria Githurai ugoka ingira Ruiru ukaingira Thika ukaria nyama ugoka Makutano ukageithia atumia a mboga ugoka haria Thagana riu urombukiire iguru ta nyoni urathio kugwa Mount Kenya. Tukwenda gukwira atiriri tutigwiciria ni ugathurwo ni andu ariera-ini ku uragereire tuhe gitio na tondu wi ndoro-ini na wira waku ni twarikirie ri tiga kugucia mwana witu Ndindi Nyoro ndoro-ini ria we uri ko tararirikana Ndindi ena tamu igire bunge ukiuga ni wa momentaga
umementaga wetau ena miaka eri akiingira bunge ria mbere wari deputy riu ni hindi uratuikire president ona ndugieterere ukinine miaka 3 ukiuga ni uramumentaga. Na riu atongoria a mwena wa mung'ethaniro ni marutite mukana wa kuoya makinya ma kiwatho agikorwo President William Ruto ndakamakuruhanie mihang'o-ini ya kwanirira muikariri giti na makamishna akamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Matongoretio ni Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa maugite neginyagia makuruhanie mihang'o-ini no kuona mutongoria wa ODM Raila Odinga ni atiganirie mung'ethaniro na akiingira thirikari-ini. Odudu ya mwanyeri ratongoria mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa marenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ na makamishna IEBC ĩrathiĩ na mbere na gũthũrima andũ arĩa marahĩtahĩtanĩra iturwa 6 cia makamishna. Rĩu atongoria a mũng'ethanĩro nĩ marutĩte mũkana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndakananĩrĩre marĩtwa ma mũthia atamakuruhanĩtie. Matongoretio ni Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Atongoria maugite kumbo kwa IEBC ni undu wa bata muno hari bururi na ndũngĩtigĩrwo thirikari ĩrĩ iki. 2 names will be taken to President William Ruto for selection as a chair of IEBC. Now that is where then they must consult with us. And another, is it 9 names? Yeah, 9 names will be sent to him for selection of 6 as IEBC commissioners. Again, we must be involved. Umesikia kwa mfano hapa huyu Medivo kwa mfano yeye uhakika hawezi akiingia mwenyekiti kwa mfano huyo ni Ruto. Makiaria na andĩki a mohoro atongoria maugi thirikari-inĩ. We talk of consultation and concurrence. We expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka, who will then gather the others and sit down for concurrence. Mheshimiwa Raila na chama chake cha ODM wameingia kwenye serikali, na yeye na Bwana Ruto wako kwa serikali ya broad based. Ni mathiĩte na mbere kuga kwa ihinda rĩrĩ marĩ na nganja na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere, kuona kũrĩ na andũ marĩ na ũkinyanĩru makĩria matanaheo mweke wa gũthũrimwo, gũkũ no andũ marĩ na nganja na thiriti hakuhĩ na president makĩheo mweke ũcio. A number of those who made the list have questionable credentials, and some of them have partisan interests and are either members of the UDA party and the ODM party, or managing somebody within UDA. Oho nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno ĩtigĩrĩre nĩ yamũra andũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ na arĩa megwĩkĩrĩra gũtungatĩra bũrũri no ti andũ kĩũmbe. So I urge the panel not to take part in any partisan actions that may pose an existential threat to the well-being of the people of Kenya by undermining electoral justice. O kahinda-inĩ o kau nĩ makũmithĩtie mũtongoria wa bũrũri makiuga nĩ ambĩkĩte kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ehithanĩtie nĩ tabarĩra cia thirikari ararugũria gũkũ akĩhũthĩra mabilioni ma mbeca cia mũingĩ kuha mũingĩ nĩguo wĩyumĩrie kũmũkenerera kwa ũingĩ. O kahinda-inĩ o kau nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kwanĩrĩra hũgũrũrũ cia rũĩ rwa Nairobi ta gĩcigo kĩa mwanya kĩa wonjoria, makiuga Gavana Sakaja arĩ na mũbango wa kũhamũrithia andũ kuuma mĩgũnda-inĩ yao mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa nĩ wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ya kũramata mĩgũnda ya mũingĩ nĩyo National Land Commission. This will affect private properties to which people have titles. It will affect properties from Naivasha Road to Ruai, including along the tributaries of Nairobi River. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kĩmani nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini riboti makĩria ona twacokereria.